Maria tukuhariirie Inooro Thaa Ithatũ. Chama sio ya Uhuru ina wenyewe. Na hawa wenyewe walinipatia niichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. President wa kana Uhuru Kenyatta kugada kwerorera kuona kiama kia Jubilee gigicuganirio. Maitho mothe merekeirio kuri mwandikithia wa ciama cia ũteti matu-inĩ moramati wa kiama kia Jubilee. Each of the 8 accused persons hearing is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety each in similar sum. Ekwiro aria magiritanĩtio na cukari wa thumu kurekererio na bodi. Na twina riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa atumia moereire mĩeke ya mawĩra ma moko. Ni mundu mwethe ni wakiri na nowe mubunge wa kaunti ya Kirinyaga. Ndirario horo wa Jane Maina kana Gaceri ta uria oikaine ni aingi, na ucio niwe tugukorwo tukiranĩria nake muthenya wa muthe tabarĩra-inĩ ya Ituge tukigeria kumenya muturire ucio ungi tutonaga wa mutongoria kana muteti. Hihi ni uhe maundu mamarĩragia, hihi ni uhe rimwe maiguaga maundu maria magĩrĩirwo gutungatĩra muingi mari murigo muno na makarigwo mangĩkorwo makiyumiria atia gukorwo makiaranĩria na muingi nigetha othe makorwo na wigananu na makorwo na ũgima mwega wa meciria. Macio no mamwe ma maria tukaharĩirie muthenya wa muthe tabarĩra-inĩ ya Ituge. Mani mohoro ma Inooro Thaa Ithatũ. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihi. Mwecimia ũcio tũtarĩrio makĩria ũguo ena mũrũri wa kũina tũgũkorwo tũgĩtarĩrio thĩinĩ wa Ituge. Na niĩ ndĩtagwo mũrũki wa Macoki tũrĩ hamwe na Wangari wa Macari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko tũkĩanjĩrĩrie mohoro maitũ. President wa kana Uhuru Kenyatta ni atongoretie mũcemanio wa Jubilee kiama kia Jubilee kuria kiama gĩkĩ gĩtabanĩtie mogarũrũku maũndũ-inĩ ngũrani ta kũrutũrũra amemba moho wa mũtongoria wa Iala kanini kega na mũmbunge mwamũre Sabina Chege. Akioneka kurekereria marũrũ make kuri amũng'etheri, Uhuru augete are ahuruke arikia ũtungata wake no rĩu nĩoete ngia ĩngĩ na ndekwĩrorera kiama kia Jubilee gĩgĩcuganĩrio. Wanjiko wa Kimani no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩyo. Muthia mũcemanio wa ujumbe wa kiama kia Jubilee ũrĩa ũrarehete njikaikanio gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa ĩrehandĩte gatagatĩ-inĩ ka ũtongoria wa kiama gĩkĩ nĩ ũhanĩkĩte. President wa kana Uhuru Kenyatta akĩitũrũra igũrũ rĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanda kiama-inĩ gĩkĩ. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩire kĩharo-inĩ kia Ngong Race Course thutha wa kumwo marũa ma kũũtabanĩria mwena wa Bomas. Gũkũ no kuo Uhuru arurumũkĩtwo nĩ matanya ma andũ arĩa arauga marenda gwĩthara na kiama kĩrĩa atangĩrorera gĩgĩcuganĩrio. Siku ya kuitana mkutano wa National Delegates Conference ingekuwa ile siku ya kwamba mimi ningekuwa nimewaambia wenzangu, sasa mimi nimetimiza ile nimeweza, na sasa ni wakati wa kuchagua viongozi wengine. Wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa maiguanĩirwo mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na gũikia nja mwaho wa atongoria arĩa matongoragio nĩ mũmbunge wa Iala kanini kega na mũmbunge mwamũre Sabina Chege arĩa mareganĩte na mũcemanio ũyũ, na mathenya mao makanengerwo amemba angĩ ta ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau na ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi. For the position of the chairman, Mheshimiwa Saitoti Torome, a former PS, ako pale. Deputy Secretary General Mheshimiwa Yasin Nul kutoka Mombasa. Deputy Organizing Secretary Madam Chuja Pauline Jologe. National Director of Elections Mheshimiwa Jamlek Kamau.
lugha nyumbani. Eno neo jaba itu. Haha neho tuli. Na idwe ni atotoma tuthie tulioke kiama. Lakini through Jubilee and our campaign tuliweza ku make it. So today here we are so happy with the resolutions of the NDC. And I want to assure you people, this move that we've been shown direction na rais wetu, hii ndio ile kitu tunagoja kuona. We are ready to take this party to the next generation. Haha Uhuru Kenyatta agiukirira aria makoretwo magithoga thayo wake makiria ihithukira-ini ria mugunda wao. Na yale yametokeza tu matusi, kuiba mbuzi, kuchoma mashamba, yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee. Lakini chama sio ya Uhuru ina wenyewe. Na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Mamu twaragera musik etiguo magatwara thenge na makamurugira thubu tondu ni wao twauga ni ahitetie matwiraga aca no ithuĩ rĩu magatwĩra ũrĩa warĩ witũ president ainũka mũciĩ tumutwire mata tumumene na tumunyarire kae ko mwakegire Martha Wangari. Atongoria angi a ngwatanĩro ya Azimio matongoretio ni Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka ni ageni a mwanya aria mateteire murugamo wa kiama giki. Nataka kutoa shukrani sana kwa ndugu yangu Uhuru Muigai Kenyatta kwa kusimama imara na kuhepa vitisho vyote na kusema ya kwamba Jubilee itafanya mkutano siku ya leo. There are people who are behaving like village bullies. Kazi yao ni kutusi watu kila siku. We are not going to accept to be bullied into silence. Kiheri kia mbunge ya tene Tangugi Ndwati wa Gatanga, Ruth Mwaniki wa Kigumo, Joseph Maje wa Kajiado ya Rugongo, uria wari mũmbunge wa Roysambu wa Ihenya Ndirango, Peter Kimari wa Mathioya hamwe na uria wari munini wa gavana wa Nyeri Caroline Karugo ni gatagati ka angi aria mekinyetie. Thutha wa njikaikanio ya kana mucemanio wa ujumbe wa kiama kia Jubilee ni uguthaganio kandu guthaganio muthia president wa kana na uria nwe mutongoria wa kiama giki Uhuru Kenyatta ahinyiririe ati egukwirorera nginya ria ndagika ya muthia riu wa gwetererwo ni kana mwaho wa Kanini na Sabina ni uguthi igoti-ini riri mareketie kweherio kiama-ini giki. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njitagwo Wanjiko wa Kimani. Thutha wa mĩaho ĩrĩ ya kĩama kĩa Jubilee kwĩhandanĩra mĩrũgamo mĩrũrũ na kũhetũkia matua marang'ethanĩra, rĩu maitho mothe marongoreirie kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti nĩwe Nderitu kuona nĩ mwaho ũrĩkũ egwĩtĩkĩria ũramate kĩama gĩkĩ. Itua rĩa Nderitu nĩ rĩritũ na nĩ rĩa bata tondũ rĩkũnina mũtukanio ũrĩa ũrĩ gatagata-inĩ ka makiri ma arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee aria mararigwo nĩ mũthenya mwena ũrĩkũ mekũrora matekumenya nĩ matua ma mwaho ũrĩkũ makuranitwo ni watho Wairo wa Nyambura no atararie ndeto eno. Bara yora mati wa kiama kia gatatu hari wingi wa atongoria a guthurwo kia Jubilee riu ni hindi ikinyite gaturu-ini kayo thutha wa miahu iria irang'ethanira gukuranira maitho gutari na dalili cia gufucia na ihenya. Lakini ukitaka kuja na njia ya haki pitia mlango wa mbele. Mambo ya dirisha muache nyuma. Mambo ya matusi muache. Behave like leaders and you shall be respected. Behave like thugs and you will be treated like thugs. Ndeto icio ciothe maria kuria ni uhira wa tuhu kuu nita kuhura mai na ndiri tondu ona marikia kuriplace andu acio mariplace na mauga ati ni macenjia ri magucoka matware maundu macio ku ucio urari muico wao tondu rimwe mubiro ungi ugucia ni ukinyaga muico ucio niguo urari muico wao.
Mwaho wa President Uhuru Kenyatta utuite matua ma kuhamurithia amemba mwena wa kanini kega naguo wa kanini ukaruturura kiama-ini athiriti ya president wa kana na iguru rioguo makambiriria mutaratara wa gucirithia president na gatagati-ini ga thitango iria temaneirio ni kuhariria kigomano gioteti na ritwa ria kiama kia Jubilee. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Tuna urafiki ambao imekuwekwa kwa muda mrefu. Ya pili, hatua na kauli yote iliyofanywa na Uhuru Kenyatta leo ni kama kutumia maji moto kujaribu kuchoma nyumba. Hakuna wakati nyumba itateketea. We will not allow aggression against registered political parties. And Jubilee is a main political party. We all know these other guys. We wish them well. The least they can do, form their own party, disappear huko, tuende tukakutane na wananchi. Matua ma miahu ino yeri makinyitio mbere ya mwandikithia wa ciama cioteti Anderito uria wina wigiririki wa gutariria makiri ma arumiriria kiama giki ni mwena uriku utambulikanite ni watho. O mwaho ukinyitirira ati niguo wina kihoto gia kuramata kiama kia Jubilee uracoka thutha itu-ini ria igoti ria ciama cioteti. Cira uyu wahandirwo kurumirira utarani wa mwandikithia wa ciama cioteti amukira matua ma gucenjia utongoria wa kiama kuma kuri mwaho wa kanini kega riria wacemanirie mwena wa Naikuru indi matetagio ni Jeremiah Kioni. Cira uyu wacokirio kuri kiama gikirwo kihuthira njira cia thiini kunina githagathago giki no mbere yo utongoria wikare uria wari na hau kabere na haha niho ndugamano ciambiriirie. Kuringana na mwaho wa President Uhuru Kenyatta uria maundu mari kuringana na itua ria igoti gutahuragwo kuga utongoria wa Jubilee mbere ya mucemanio wa Naikuru noguo ni kuga ati Kioni na Arunake nio magiriire kumba kamiti ya gucirithia aregani. No kuringana na mwaho wa kanini kega uria maundu mari ni thutha wa matua ma Naikuru noguo ni kuga ati nio mari na kihoto gia kuhingurira Kioni na ng'ethaniria ngithitango. Asanteni sana. Uria maundu maikaire kahinda-ini gaka mwandikithia wa ciama cioteti ena matua matatu. Itua ria mbere ni kuyukia maundu maria mahitukitio ni mwaho wa President Uhuru Kenyatta. Itua ria keri ni gukindira matua ma mwaho wa kanini kega na itua ria gatatu ni gucokia ndugamano eno kuri igoti ria gutuithania ngucanio cia ciama cioteti. Itua ria mwandikithia wa ciama cioteti ni ria bata gwakinya ni kugayania mbeca cia ciama cioteti. Kiri kiama kia gatatu hari uingi wa atongoria, kiama kia Jubilee kiagirire kwamukira makiria ma ciringi mirioni 130 kuramata mihango yakio na wagagu-ini uyu kwina kiriga kia nowe na rutha rwa watho rwa guciamukira. Lakini tunataka tuwasaidie nyinyi ambao mnataka kutetea haki, sera na msimamo wa Jubilee, mchukue the front line. Musibaki nyuma. Let us help you take it forward. Tawe uri atiriri. Kiama gikoragwo ni andu aria mathuritwo ite-ini. Kiama gitu kia Jubilee kiri na abunge 34. Umuthi ri Uhuru Muigai wa Kenyatta ri president wa kanari auma na abunge 4 peke yake. Ona Kenya bataire kwita kamucemanio uyu uri atiriri ikae ndiragitongoria agikorwo andu aria athure ri matinoka. Bara ya ngoro na muoyo wa kiama kia Jubilee igithie na mbere na kuhurithania mitwe President Uhuru Kenyatta na amwe a atongoria aria atitikite na mugongo wake thabari-ini ciao cioteti. Maitho mothe riu marongoreirio kuri mwandikithia wa ciama cioteti kuona ni matua ma mwaho uriku wa kiama kia Jubilee ekuyukia. Ngiribotera Inooro TV Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kogena kuo ekwirwo anana aria maragwetanio na ngukumio ya gunia 20,000 cia cukari wa thumu ni marekereirio na bodi ya ciringi 800 o mundu kana ciringi 400 mbeca farifari. Itua riri riheanirwo ni mucirithania munene wa igoti ria Milimani Lucas Onyina uria ugite cira ucio ugacokereria tariki 3 mweri ukite. Jega wa Wambui niwe wina riboti ino.
Igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo mũcirithania mũnene Lucas Onyina atuĩte itua rĩa kũrekereria ekwĩrwo 8 arĩa magwetanĩtio na njama ya wendia wa cukari wa thumu, o mũndũ akirekererio na bodi ya ciringi 800,000. Each of the 8 accused persons herein is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 400,000 with one contact person each. The accused persons are each ordered not to interfere with any of the prosecution witnesses at all. Mũcirithania Onyina nĩathiĩte na mbere na gũtarĩria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie igoti rĩheane mwerekero ũcio, akiuga cira ũcio ũgatuithanio na wĩra ũrĩa ũrĩkĩtie kũnganio, na o mũikwĩrwo nĩ arabatarwo gũkanekinya igoti-inĩ rĩu kuma tarĩki 6 mweri ũkĩte rĩrĩa cira ũcio ũgathiĩ na mbere. Motivation for an accused person to abscond. The nature of the charges is another consideration. Presumption of innocence notwithstanding, I have taken into consideration the charges that the accused persons face, though that is still subject to proof by the prosecution. I therefore consider it appropriate to grant the following bail and bond terms. Each of the 8 accused persons herein. Maya mahanikite riri mwikwirwo munene njama-inĩ ĩyo Crispus Waithaka erĩga kũnyitwo nĩ maobitha DCI akiuma Dubai agĩtwarwo mbaũ-inĩ na Samuel Njuguna na rĩtwa rĩngĩ Samwest Distributors kuma mwena wa Kawangware, umwe wa arĩa manyitĩtwo njama-inĩ ĩno, na ndũmĩrĩri ĩrĩa Samwest andĩkithĩtie augĩte agũrire ngonia 1,640 na gũtwara thito yake ya Kawangware. Nyagia rĩu gũtirĩ kũraubũka kũrĩa makonia 20,000 ma cukari ũcio marĩ, na kana nĩ ũrĩkĩtie kwenderio a Kenya, ciũria iria igoti rĩrĩgĩrĩirwo kumbũra kũringana na ũira ũrĩa wambĩkĩtwo mbere yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nakuo ikinya rĩa thirikari rĩa gũtambũra atumia arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma mĩako na kũmahe mĩeke tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ũndũ wonanĩtie gũcenjia kwa mũtugo wa gũtuĩka nĩ kũrĩ mawĩra ma arume na mangĩ ma atumia. Gikundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Build Thaa nĩ kĩmwe kĩa ikundi iria inyitĩte itemi rĩa bata harĩ gũkũria atumia mawĩra-inĩ ma mĩako, kuma kũmathomithia na nginya kũmateithĩrĩria gwetha mawĩra ta ma kũhaka rangi, gwĩkĩra tairo oro hamwe na mawĩra ma mbaũ. Wangui wa Mwangi nĩ acemanĩtie na amwe a atumia ya mafundi na agatũharĩria riboti ĩno. Mwako-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ Kamakis Roiro nĩkuo tũcemanĩtie na Beatrice Wanjiru, mũtumia wa mĩaka 32 na nyina wa ciana 2, arĩ wĩra-inĩ wake wa kũhaka rangi. Beatrice na mũru nawe no amwe gatagatĩ ka gĩkundi kĩa atumia matanyihĩire 400 arĩa mateithĩkĩte na gĩthomo gĩa kothi cia moko rungu rwa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Build Thaa. Mbere ĩyo ndiakoretwo ngĩruta wĩra, ndaikaraga nyũmba, nĩguo ndaribairwo nĩ Alfred harĩ cukuru wĩtagwo Build Thaa. Tũbundithagia carpentry and joinery, tũbundithagia painting and decorating na tiling. Tukiambĩrĩria Build Thaa, our target yarĩ atumia from vulnerable backgrounds. No tũgĩthiĩ na mbere atumia angĩ makĩonia interest. Mwako-inĩ ũngĩ nyũmba-inĩ ya biacara ya Two Rivers itũra-inĩ rĩa Rwaka, nakuo tũkorete Caroline Muteu, mũirĩtu wa mĩaka 31 arĩ wĩra-inĩ wake wa mbaũ. Na reason nilidecide kuingia kwa mbao kwa sababu ni kazi yenye napenda, na pia I love making stuff with my hands. Mbere ĩyo Caroline athomeire wĩra wa mĩbango na ũkũria wa mataũni, no agĩte wĩra kĩhuhũkanio-inĩ kĩa mũrimũ wa COVID-19, na ũguo agĩtua itua rĩa kũgĩa na kothi ya moko. Unaweza amua kwa contractor, wewe ndio unatafuta kazi unapea watu, inalipa. Kusema ukweli hata kushinda hizi white collar jobs, most of them. Uguo mũndũ ikarĩte harĩa areciria atĩ gũtirĩ na wĩra rĩ, nĩokire nĩingĩre thĩinĩ wa mĩako na kwĩna mawĩra maingĩ mũno. Ũrugũria-inĩ wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ itũra-inĩ rĩa Ziwani gĩcigo-inĩ gĩa Starehe, President William Ruto nĩ atambũrire atumia arĩa marĩ mĩako-inĩ na akĩanĩrĩra atumia aya nĩ mekũheo mĩeke mwako-inĩ ũyũ. Hii ni mradi ya kwanza ambaye tutashirikiana na kina mama mafundi. Nĩ gũkorwo mawĩra ma mĩako makoretwo makĩoyo tarĩ mawĩra ma arume, rũtikoretwo rũrĩ rũgendo rũhũthũ atumia gwĩtĩkĩrĩka mawĩra-inĩ maya. Mathiĩ site-rĩ, andũ marona hiki
handå ha kuona mundu wa wira. Iyo ni challenge nene biũ. Alafu pia challenge ĩngĩ ĩkoragwo ĩ site ũgũkora hena cioro no cia arume. Ũrĩa wakoreta contractor ena maũndũ hidden arenda nĩguo kũhe wĩra. For example, kwĩna sexual harassment. Waga gwĩka ndigũkũhe wĩra. Ũguo ũngĩthi harĩa wĩ weak ni ũkũhĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno. Kuna kwanga tu na hiyo disrespect ama wa believe in your skills, waamini ati unaweza hiyo kazi yenye umesema umekuja kufanya. Wingi wao hivyo ndo anafikiria. Atumia aya to mawira mathomaga tu no ni maheagwo githomo kia mwanya maundu-ini mangi niguo gutigirira ni ahaririku uria kwagiriire kurika mawira-ini. Twina mathomo ta ma physical fitness ni undu wira wa site ti wira muhuthu wenda gukua indo. Nimekaga yoga ni undu wa meditation na ku relax mwiri. Na twina an internal mental health coach negetha atumia mena mental health issues kana makwenda mundu wa kwariria. Twina life skills negetha mutumia akorwo ready athie site na acemanie na challenges amenye ako handle challenges icio cioka atia. Murugamo wa atumia aya othe mari miako-ini tucemanitie nao ni umwe tu, ati wira uria mundu murume angiruta mutumia no arute ona wega makiria, na uguo marori andu tu macenjie muonere wa maundu matige kumarora ta atumia mamahe mieke ya mawira. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tena mbere na kwirorera mohoro ma Inooro Thaa Ithatũ. Tuwacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ no tũkwamba tũikirie ici no imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria aikaria moru fara moya ucakaya kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ. Get a quick logbook OTE to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Could have begun with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Kabuni ya Roiro Mabati Factory niyo kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwĩroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Roiro Sports Club mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe, na no gĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701828282 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Oh, you're here. You're waiting.
Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Reke gwete. Ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira ihe andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora-rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tushara Roiro Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa ũhiri. Oyo ana mukora. Karu na dieda mwana guku. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Thĩinĩ wa Damstek tũthiraga na indo cia jua kali, tũthondekaga iciko cia tĩri, tũgathondeka hurubaru, tũthondekaga koji cia mĩrango ya cuma na ya mbao, tũgathondeka hinges cia dirisha, tũthondekaga indo ingĩ ciĩtagwo center stoppers na wall pass, na nĩ tũthondekaga pooping iron. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a matũra ma Mũrũbara mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ. Maugĩte ekinaĩ na aici acio marahungura mĩciĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũira maiye mahiũ maramba kũrutĩra aikari mĩkana ya kuma nja na igĩrĩria aikari rĩa gũkaĩra honge cia ũgitĩri nĩ rĩringĩte ihiga. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Boni wa Thukũ. Nĩ aikari a itũra rĩa Mũrũbara mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maumĩrĩte kũrekereria makaya mao thutha wa kũhatĩrĩrio rũthingo-inĩ nĩ aici a mahiũ arĩa mataramauma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya. Harĩa tũkinyĩte tũrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno, kwĩnyamario o gwakia na tũgacoka tũkerwo atĩ marĩũkaga mũthenya, tũgũikara kũ na tũgwĩka atĩa rĩu, tũkũrora kũ tuteithiei. Ekinaĩ ya maramba kũrutĩra aikari mĩkana matikagerie kuma nja na wa gũkararia watho ũyũ akaiga mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ. Maragĩra kĩa hinya nĩ merigĩte kũgĩra kwa mũthuri ũyũ kĩa hinya na maramwĩra oima no mekũmũraga nake nĩ ũndũ wa guoya ndanoima. Maigĩra matoci makĩringa ngui ĩkĩingĩra kĩmũgũro-inĩ kĩrũgũ ĩgĩkira harĩa ngĩmĩaga ngĩrũgama haha ngĩmoria atĩrĩ nĩkĩ mwaka gwĩka mũthenya twagĩra ng'ombe niĩ reke ngwĩre reke gĩkue mbu. Auga mbu makĩmwĩra agerie kuma na ithuĩ twacũthĩrĩirie harĩa tondũ tũtingĩahotire kuma nja nĩ ũrĩa marĩ na bunjo ya kũhũra, no nĩ twaugire mbu na andũ magĩũka magĩkorwo nĩ mathiĩ. Maugĩte atĩ thĩna ũyũ wanjĩrĩirie o mwaka mũthiru na ũkoretwo ũkĩongerereka na gũkĩrĩkana atĩ aici aya maiya mahiũ maya mathiaga kũmathĩnja na gũcoka kũmendia. Atĩ wĩigĩrĩire ũrĩigua kurukurukuru na njoka uma ona ndũngĩkoma tarĩu guaende na koma ndĩrigua ngui nĩ kũgire mũno ndĩracomoka mũthuri ndume we tume nĩ igũthiĩ ndume nĩrĩo maroki aranjĩra we na tiga itĩgũthiĩ ũmũthĩ
MCA wa Tevere Peter Karenga augite ati wicio ni wingihite amwona imwe ciacio ciarikia kuiyo irathinjwo utuko na muico gukuo na nduthi na meke patrol nigetha aikari a Muruvara mone toro tono matirona toro guko tutirona toro tondu turatigira ng'ombe ithie mburi ithie na bado no turetigira nginya mioyo itu ona tutirakoma turaikara na hahu twahoya thirikari ituteithiririe riu aikari maroria kuheo giteri makiuga ati ni mararara kuona kio kiao giothe kirorera thi araia ni ateta gwi thirikari kwi mheshimiwa witu Ruto na munini wake Rigathi ni magari tuteithia na OCS witu tukamahoya tafadhali magari matuteithia andu-ini ha Inooro TV kuma Muruvara Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku kuma Kirinyaga kugena kwa ruhonge rwa kuramata mititu niruo KFS niro njiri mutatara wa gwetekeria arimi aria marimaga mutito-ini wa Uplands mwena wa Lari kurima migunda-ini ya mutito makimenyagirira miti iri handitwo ku ikinya riri riukite thutha wa mubango uyu gukorwo ugitumura urugari mwingi wakana andu ni mabatie kurima mutito kana sha na gucungiriria andu aingi aria mamenyagirira mitito gwithamba moko na kweherera uramati wayo. Charles Gekuga wa Kariuki no aratariria Mihang'o ya uhandi wa miti ikoretwo ikirirwo ni honge ciothe cia thirikari o ruhonge rukiheo muigana wa miungurwa iria megukuria na matanya-ini maya no nginyagia honge ici ikuruhanie muingi uhandi-ini uyu wa miti niguo gukinyaniria matanya ma uhandi wa miti itanyihiire bilioni 15 gukinyiria mwaka wa 2032. Sisi kama shirika tuko na target ya kuraise miche zaidi ya milioni 300. NYS wako na milioni 80, polisi wako na milioni 50 target ambayo watasign na the office of the president. Itemine ria gukinyaniria kioneki giki ruhonge rwa kumenyerera mititu KFS o kahora rukenjiriria mutaratara wa gukinyaniria matanya maya na njira imwe ari gwitikiria arimi marime mutito-ini niguo kumenyerera miti iria irahandwo. Mpango itu ni gutwika mukurima ne ko hau ni arona irio cia kuria naguo muti ni ona ki undu wa kumenyerera koguo turi handaga na wakurima magatonya. Murugamiriri munene wa ruhonge ruru Alex Markoko akiuga ni manjiriirie gucokia arimi kurima mitito-ini niguo kuhotithia arimi aya kurima miti iria yahandwo o riri nao marathie na mbere kurima irio migunda-ini ino. Youth will be involved in raising seedlings and also planting and managing and protecting, and also they will also act as extension officers. Mutito-ini wa Uplands Rally ni kumwe arimi metikiritio kurima mbembe iria maratuire magiritio na riu makiyukia itua riri ria thirikari kumahe mweke ungi gucokereria mitito-ini. Kuheo rutha ithuĩ tuhande mbembe ni ikinya inene muno kuri andu a area ino na ni mekuigua makenete. No riu ni kanya kega twitikite kuhanda indo ira tubatarite kinya mbembe ni yatukenia muno makiria. Kuringana na munini wa murugamiriri wa mititu bururi-ini John Waweru akiuga niguo gukinyaniria kioneki gia kuhanda miti bilioni 15 o mukenya ari na muigana wa miti 30 iria abatie kuhanda o mwaka na niguo gukinyaniria kioneki giki ruhonge ruru rugweterera kuongererwo kigina makiria niguo mahote kugwatithia miungurwa miiganu. Part of biashara cia CDF shume hari 2% ithi hari 5% nigetha 5% ya mbeca icio ihote gukuria miti na ihote kumenyerera miti iria kuhandwo macukuru-ini open spaces iria tukutuna cio. Kuringana na aramati a mititu guku bururi-ini KFS niguo gukinyaniria kioneki kia kuhanda miti bilioni 15 guku bururi-ini mukenya o wothe arabatara gukorwo ahandite miti 30 o mwaka. Handu-ini ha Inooro TV kuma mutito-ini wa Uplands Rally kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gekuga wa Kariuki. Minister wa wonjoria uigithia na iganda Moses Kuria ni athing'iriirie aigithia guku bururi-ini mekirire uthondeki wa indo cia iganda iria iri guku bururi-ini handu ha gutabanagia biashara cia kugura indo kuma nja wa bururi akiuga thirikari ni kumanyita guoko.
CS Kuria aritio hende ya kigomano gya kuruguria mugambo wa aigithia kiumbe mehari-ini ma kigomano gya kiumia giukite kiria ni gya kwaririria njira cia gukinyaniria mutaratara wa kweheria mihinga na nginya mihaka ya wonjoria gatagati ka mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika. Riboti iria tuharĩirio ni Wangari Maria wa Mũigana. Tariki 31 mweri uyu wetano bũrũri wa Kenya nĩguo kanyita ũgeni aigithia na atongoria rũhonge-inĩ rwa wonjoria gĩtarũ-inĩ kia Afrika kwarĩra njĩra cia gũkinyanĩria mũtaratara wa kweheria mĩhĩnga na mĩhaka ya wonjoria gatagati ka mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika. Ni mukataba urauga atiriri thĩinĩ wa Afrika yothe indo no ci move ciume Kenya cithie nginya South Africa, cithie Zambia, cithie West Africa, cithie Egypt, kundu guothe Africa. Minister wa Iganda uigithia na wonjoria Moses Kuria ni agite na giikaro na aigithia kiumbe a guku bũrũri-inĩ gukindira mugambo wao kigomano-inĩ gĩkĩ. Kigomano gĩkĩ nĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrehe hamwe maminista matanyihĩire 50 a wonjoria kuma Africa na oho kambuni nene 100 kuma gĩtarũ gĩkĩ. Magoka nĩguo maranĩrie kũhingũra thoko ya Africa. Tondu thaici uria kuhana thirikari ikoragwo ikiruta wira iyika mwena uyu, private sector na uri matiaranagire na thirikari mako mwena uyu. Twakiuga atiriri reke group icio ciothe ciuke icamanie Kenya. Kuria augite njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia wonjoria gĩtarũ-inĩ kia Afrika gwata bũrũri-inĩ ni ũkũria wa iganda. How can we start to export again? How can we attract investment so that we can be able to create jobs? Nikio twina mũbango uretwo County Aggregation Industrial Parks. Ati o county ni ukona kiganda kiria indo icio the ikoragio ku cirirehagwo hau ikiganda kiu cikaigwo barafu niguo itikae guthuka wamuire twethe thoko. President William Ruto ni erĩgĩrĩirwo gũkahingũra kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa nĩ gĩa thikũ ithatũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Kũngĩna kwa thirikari nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria gĩthomo kĩa nja ya kĩrathi nĩguo arutwo na Kenya mahĩmbĩrie ũhoro wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na oho kũgacĩrithia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Peter Kagambi ũrĩa nĩwe Mũkenya wa mbere gũtobora kwambata kĩrĩma kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ kĩa Everest na akahũndũka gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Ni igongona rĩa kuruguria ibuku rĩrĩ rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Peter Kagambi thutha wake gwĩka ũndũ gũtarĩ Mũkenya ũngĩ ũrĩ weka kũhota kĩrĩma kĩa Everest. Kagambi akiuga hena bata wa Akenya kũhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie kuona nĩ kũrĩ mĩeke ya mawĩra kuo. Nĩ kũgeria ku encourage young people mamenye atĩ wĩra to ũrĩa wa gũtuĩka mwarimũ, wĩra to ndagĩtarĩ, ona mountaineering no korwo ĩrĩ wĩra, no korwo ũrĩ guide, no korwo ũrĩ porter, na ingĩ mũno tũrona gũkũ na nĩ andũ mathomithĩtie ciana ciao na mbeca cia kĩrĩma kĩrĩa. Niĩ ngĩkorwo ndĩ mwarimũ wa irĩma. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ũrĩa ũhumbĩte igongona rĩrĩ riri akiuga matugĩte Kagambi ta njamba ya kaunti na kũmũtua barothi wa ũgendi kuona kwambata irĩma nĩ kĩmwe kĩa igucĩrĩria cia agendi. Tuka ambassador witũ kana balozi wa uhoro wa utalii nigetha ageni arĩa mangiũka na kũrĩa guothe athiaga akamahe uhoro wa Nyeri. Koguo ũngĩu nĩkĩo gĩgũtũmĩte tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ tũrugũrie ibuku rĩake rwa rũgendo rũrĩa athire, na ti rũgendo rũhũthũ, nĩ rũgendo rũritũ. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kũhĩmbĩria gĩthomo nja ya kĩrathi nĩguo ona ciana na Akenya mahote kũhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie na njĩra ĩgwete. CBC Hair Education nĩ tuona ithomithio Amerika na nĩ atũgũtwarwo nja na gũthomithĩrio nja nĩ ũndũ manyitĩte na hinya mũno atĩ harĩ mwaka mĩeri 2 wagĩrĩirwo gũkorwo ũthiĩte nja. Kenya no nyende kuona ũguo tondũ andũ no mathome gĩthomo kĩega. Thengia ya ũguo kuona Kagambi nĩ atũgĩrĩtio mũno mabũrũri-inĩ ma nanja, thirikari ya Kenya na Kenya nĩ morĩtio magĩe na mũtugo wa kũhĩmbĩria njamba ciao. Rahanania Kagambi na andũ ta Wangari wa Maathai, Dedan Kimathi wa Waciuri, tukamuhanania na Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma, Field Marshal Mukami wa Kimathi na angĩ na nĩguo kũgacĩria ũgendi na kũmenyererwo kwa marĩa matũrigicĩirie, thirikari nĩ ĩrorio ona ciana irĩ cukuru ikaheagwo mweke wa gũkorwo magĩthomera nja. Handũ-inĩ ha Inooro TV the county-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.
na tugicokereria. Tabarĩra-inĩ ya ituge turaraniria na mũmbunge wa Kirinyaga agĩtũtarĩria mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro ya mũtongoria mwĩthĩ. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Lakini mbona mmechange password ya wifi? Hata baby girl ako home, ndio wamesema go away. Bro, mambo janges, takusuma majirani. Make chago smarter. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Itikira ni uremetwo. Ndiremetwo. Ndaigua yo ate waremirwo biu. Uyu aremetwo biu. Ni uraremwo ni hau. Na nie ndi wa hau. Mzairi uria cire gukorwo na ndeve 10 ni undu wa kwiganira. Ni ukuona eno muikaraga. Na ingi Ithatũ. Mzai mandeithia. Reke ngutware kwa riri. Kwa Boldrick Properties. Magwakire mugayanagire. Kaba kwearia tugwakire nyumba ya gukomborithia broti-inĩ ĩyo yaku. Renti tugeane na gĩcunjĩ kĩa 35 nawe ũrĩe gĩcunjĩ kĩa 35 ha ihinda rĩtakĩrĩte mĩaka 13. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0720 626 696 kana 0735 003008. Tucerere Gong Road Marsabit Plaza 4th floor room 403. Boldrick Properties, gateway to a better future. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Maridadi Motors ndamamenyeire TV-ini na ngiambia kuigithia nao na riu ni njigithitie nao miaka 6. Mubango wa kuonjorithia na Maridadi Motors ni uhotithitie kugura kĩea gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno na noguo uhotithagia kuriha school fees na kuboost biashara na rent. Ingĩra mũndũ wothe wĩna mbeca ciake cia ũkũrũ-inĩ kana savings ciake na nĩ arenda kuonaga umithio aikinyie Maridadi Motors tondu ni ehokeku. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wagicine rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Wewe riragĩria Mũgũnda Virgin, Mũgũnda Prime, ihinda rĩaku nĩrĩo rĩrĩ. The Harbour Land Limited mena project ijeru iretwo The Harbour Mountain View Estate. Nĩ broti cia 50 by 100 iria iri mwena wa Goveti. Ndagĩka 25 peke yake kuma Narumoro Town. Ũrenderio na cash offer ya shiringi 250. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya shiringi 50. Balance ukariha o kahora kahora. Mũgũnda ũyũ ũng'etheire kĩrĩma kĩa Mount Kenya na Aberdares. Buku broti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 na no share wabici citũ The Harbour Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Maya mũrataguo, we nĩ ũmũĩ.
ndiroria icenja magitana umirari we riu ari murata waku ti mahiti utuika murata waku na andu matikariganirwo Jerry hindi ria yothe tureka maundu maya umenye internet ndiriganagirwo maundu ni meguthuka mubango ni uguthuka ndiramenya kurathio niki ni ndireciria hena mundu mo wao wina munyaka. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. We mwega njitagwo Simon Nganga ungenda rwimbo rutwike rwa thimu-ini yaku no undu muhuthu aya thimu yaku hinya *860 *411 hash ririkana Inooro ni mucie waini othe. Netwashokereria na tafarira ya ituge atongoria aingi aikiro itiganite makoragwo na mothio meri hari uria wonekaga muingi-ini na kaingi uguo niguo moyo na uria wonagwo ne anini riria macokia mirango ya micii yao no hindi yo macokia mirango niguo makuukagirwo ni uritu wa gikeno kana maithori maria maragerera. Tafarira-ini ya ituge umuthe turaraniria na Jane Jerry Maina kana Gacheri uria ni mubunge wa kaunti ya Kirinyaga agitutariria miikurukiriro na miambato ya mutongoria mwithi take na itemi riake hari guturira mwana wa kairitu Gachira. Mubunge wa Kirinyaga Jane Jerry Maina atuhinguriire mirango ya wabici yake iria iri nyumba-ini ya micemanio ya KICC na guku ni kwara tuhingukira ciigie miambato na miikurukiriro ya muiritu wa miaka 28 uria uhetwo wigiririki wa utongoria ta mubunge wa kaunti ya Kirinyaga. Ndaciarirwo handu hetagwo Mugumo mwaka wa 1994 na kuma hau ngithomera thukuru wetagwo Kiangoma primary school ni public school primary school ni public school twathiaga maguru koguo ni undu neni ndari munini muno makinya makwa matiari manene koguo ndakinyaga cukuru njereiro all the time koguo ivoko ndimuhorange ivoko hau Kiangoma ndu ndathi academy hau niho hari na thina wa go shift kuma public school kuthie private school ndirarikana na ndio kuga gutahika na githungu niki na kunda thire ngikora ciana iraria githungu koguo hena muthenya mwenderire andu ninataka kutahika niru nie ndiamenyaga ota mwana ungi o wothe Jerry ndari ariganirwo mamwe ma maundu maria matumaga ekore mabuku-ini moru ma aciari yake aria ugete mari andu mendete mitugo mirungiriru tukavangithio raini tukorio muhunyukite niki niunga banga kira Nyondo ni njereto ndikauge ni my bigger siblings no riu finally ngamwira ni gututhire ruwi twetuvira manjira twetuvire arafu riu nguo citino mawega nikio tuhunyukite na tukakoro makuheo misarisa koguo ngwiciria maundu macio rimwe ni ndoraga no nga appreciate the journey na ngamenya ati ni opportunity tha ici heto ya guserve andu maya mothe matiagiririe agacire githomo-ini giake akigerera ngathi ya githomo cukuru-ini wa iritu wa Kabare na cukuru wa watho university-ini ya Nairobi kuria aheirwo thumbi ya wakiri. Koguo ni ngoretwo njikite macira maingi muno maria twitaga pro bono maguteithiriria atumia andigwa magicuno migunda ni undu ndari very active on property rights cia atumia ciana children's rights kurihiro fees na ke access to health na macira ma migunda ya public land. No Jerry ndari etikira gutwika murigo na ni maundu maingi ageretie kuona kana niho munyaka wake uri muturire-ini na nginya ngiambiriria kuina ni ndari recording artist weini ni waregire na karimbo ndainire ngwiciria ka mwisho getagwo Mr Left kama mapenzi yangeuzwa sokoni ningenunua na kama dawa japo kwa muda ningekunywa.
Niwona uria muratheka ndonete riu ni ndakinya ni ndatuika Beyonce wa Kenya no andu maregire kunjitikira ndageretie we ungiona nginya nguo twagurite na njuire ngidatumite yari red yellow tarikana baba kenjuria atiriri njuire no ungirenkirire ya rangi umwe kimera niusani aratutwara imwe ya biacara-inĩ yake ĩrĩa augĩte ĩikarĩte ta kĩririkano gĩa thabarĩ yake mũtũrĩre-inĩ. Njugaga kĩndũ kĩrĩa nĩtendetie Nairobi no matumbĩ ma kwĩrũ no menya hena hindu matumbĩ ma kwĩrũ makiendagio no biacara nyingĩ nĩ ndutĩte koguo ũrĩa ndekaga ndathiaga Gĩkomba kĩroko tene 6 ngagũra kamera pajama set ngacihũra mbica thaicio Facebook ĩtiarĩ maũndũ ma online matiarĩ very crowded koguo kwarĩ na opportunity ya kwenderia andu ngahura mbica nga post yetagwo Carola Jane Collections arafu ngathie ngeka delivery koguo nĩ ndagũraga nĩ ndekaga marketing nĩ ndekaga delivery na ndiarĩ na nduka koguo ndarĩ tahuka no guo ndathamaga kundu na kundu na baba wakwa nĩ anjiraga nĩ angĩiguire kĩeha mũno agĩkora atĩ ndĩraingĩra maũndũ mangĩ nĩ ũndũ wa kwenda mbeca koguo nĩ ndageririe mũno na ngwĩciria grounding yakwa na background yakwa ũrĩa ndareretwo jugare kunde nyerekie ni mwenyewe ngoro ni ndiraruta biashara ici ketha nyone mbeca ka biashara kauga kuona ngwire gatirika make profit gocia the last 3 months no ngwiciria ni connection ya thabarĩ yakwa na kuria nyumite thĩinĩ wake no aiguaga mbegũ ya ũtongoria no gũkora yakũraga na ageririe mũnyaka wake rĩa mbere mwaka wa 2017 nĩ ndahoire gĩtĩ gĩa speaker wa assembly 2017 na speaker most of the duties iriareka ni tawira wa wakiri koguo kuma hau ni twathire kithurano na ngigya kura imwe na ndugatheke ndagire kura imwe ni ndo twari competitors 25 na ndari the youngest ni ndari 21 at the time na of all the 25 of us andu atatu no mamagire kura mundu uria wasindire speaker mundu uria ari number 2 na gaceri acio no mamagire kura koguo ngwiciria for me kuma hau ngiona ankoro mundu umwe wondi nyima umenye MC umwe ni wondi nyima ankoro wondi nyima no njitikie nanga nigundireira mwaka muhituku niguo arikire uteti-inĩ na maguru meri ngathie ngariria andu ngamera ndi mwiretu munini na turera ciana citu ithome no ngikorwo ni twameririe ati mathome rucio nimo magakorwo atongoria rucio kairu gagikinya ria aciari aitu ni mutuciari ni tukinyire miaka 25 guthi na iguru rucio ruru kai mutwiraga kairu gakinya indiria tugakorwo tukurite kongweciria ndahotire kwariria andu in a way that nimonaga it's realistic ati rucio na tuthomithĩtie ni ikurire ciena vision ciena ndu cingenda go contribute ngimera metikire kuhe giti kwina ndu maugaga ukagwa hecoreka mundu uguo ni urumeta ukaruma biu kumana na ũritũ wake mũhuko ũrĩa ũrũmanagĩrĩra na ũteti wa bũrũri ũyũ hatirĩ gĩkĩro we na bamĩrĩ yake mateharĩirie gũthiĩ gũtigĩrĩra kĩroto gĩake nĩ gĩakinyanĩra no hena kaharambe twageririe gwĩka ngwĩciria hakuhĩ kanjũrage ngoro ndetete andũ magana macio meri twarĩithire ngwĩciria 250 na mbeca icio nuthu yacio ndahetwo ni family ketha mati monire ta gwiciria monire ta guongo ambiriria riu gukua ngoro riu makihe mbeca getha mone nyone ta twari mbeca icio nicio ndarehire nacio ticket yakwa ya kiama kia UDA ko hindi ndarehire riu andu makiona ndi serious na ona atahutetie karori giki hĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku gĩkuũ kĩa ithe gĩkĩmũhe ituba rĩa ngoro atarĩ ahota kuhonia the last born family nito koguo ngwĩciria baba wakwa nani twari na time nyingi na nĩ wende ngiuga informate nginya my values na ethics na nginya morals ciakwa na ndiendaga gwĩka ũndũ ũngĩ let down baba wakwa na ndingĩekire ũndũ no nginya ndingĩamũririe haha urona atĩa baba kwa baba wakwa ngwĩciria na ndingĩigania kuga kana gũtarĩria relationship yakwa nake no nĩ mundu uria wakoretwo hau umuthenya akinjira
akinjirageria rucio ne rukagirira ari kiria kiehaine atehariirie na guthukia muno ari kiharo-ini kia uteti ti aingi mamenyaga kiria aragerera kubona ndianera andu nuka every night ndathiaga ngarikia kiroko ngokira ngathi gusmairira andu the whole day ona korwo ndiraigua kurira rimwe no korona no korwo ndirageithia mundu na ndiraigua kurira ngithie ngiariria andu no menya riu in the public space ndungirira ndungiambiririe kwira andu baba ni arakuire ni ndiendaga gukorwo ati ndiretia kura na sympathy no muthingi murumu uri ithe amuhete niguo watumire hinyanirerie kurikia ihenya riria ria mutuire mubunge wa Kirinyaga kiria tukite ni ku dehumanize politicians ugakora tutirecirie noko onao no andu taidwe na ngwiciria it's a major issue to community peke ona rema koreto hotongoria-ini ni makoreto dukoro nitaturekira power na nitaga kai kanini na therapist wako ni anjiraga okoro ni wendete baba wanyu ugo we in a space ya kwaria uhoro wake kugo ningeragia even in public space remwenda ati tu kuhuteria andu kathini ngamera no menya mutiana nyona hindi ya nominations kaingi ni undu thaicio ni baba wakwa kire accident na kiambata na ndiana hota guthiururuka wega ni wira utumite ona ari omwithi akinye break cia muturire kugo hena maundu thaici onokoro na miaka 28 nitankoro riu ndingikora ati ni ndirathi sherehe ni toire TikToks ni ndira ndingika maundu tamacio ni undu ningukorwo na ningisambirie kana ngiconorithia andu ma Kirinyaga ni undu kaingi urakora 90% of my time ndira interact na andu koguo 10% of the time ndirenda tu gukorwo in a space that is just quiet na kindu kira nourish mami ngwiciria ona ndakora ona shughuli ndemheshimiwa okoro oria njiraga okoro ni anjikaragira hau thi nduri uranina irio ici thanitire ireherio metha-ini maundu ta macio no anjiraga kaundu mami ekaga ngwiciria rimwe ni ariganagiro akahurira thimu no korwo akambiriria kwaria akena andu gaka ke bunge gatingioya thimu kamundu ni undu maundu macio nimo mamikaga ngoro connected to the reality ni raithi muno wingiro ni power kiongo-ini wiguage ndimheshimiwa ugathiaga ukiraga andu ndimheshimiwa njeta mheshimiwa no maundu macio ndiendete ni undu nio njitikitie utongoria uheto kanya kau serve andu na giro go serve andu na humility ururu uria ukite na giturwa giake utumite riririo kuma miena yothe na gacerita uria ananagio ni andu a Kirinyaga arauga utangimenya ni ukura proposals korago nyingi ona civis korago nyingi ndigukuhenia sikorago list nene no ngwiciria kindu kiria kiheaga grounding ni kumenya atiriri andu aya 99% mateanjui before njaguro before gaceria tuike mheshimiwa kugo ningeragia muno ona okoro proposals icio ciekwo ngwiciria ni maiguaga kiha ni undu ndimayaga blue ticks na ndi sorry no nginya ni protect space area ndiri thaici no tongoria-ini ngwiciria waingira andu ni meciragia no korwo uyu no mwiritu ngi munini no korwo arari na sponsor aramurehire guku no ngwiciria nginya uri ora present na wira uri oraruta ni undu committee ya Justice and Legal Affairs ngwiciria ni nyonete andu makihe gitio ta mutongoria to ati uyu ni mrembo no menya ndaingira ngwiciria kaingi ni ndaiguaga mrembo maita maingi no thaici no iguaga andu maranjita wakili Thank you, Mr. Speaker. Urito wa ngobia iria ekirite ya utongoria arauga ati huthu na ni arabatara kuhuruka o wega muthenya uria ndutari wira ni ngomaga ni undu hindi ria ndambiriria wira thiaga marathon ona gutiri time ya gukoma ona thaici bado no ndiraigua toro ni undu ndiraumire ground na tondu aikari a Kirinyaga ni mamwihokire ta gitugi kia utongoria ndari na undu ungi tiga kumonia maumirira ma wira uria mamuheire na tuike kionereria kiega kuri aria meriragiria kurumirira nginyota ciake na makiria mwana wa kairetu ni ndiraigua ndina wigiririku na ndiraigua ngenete uria ndiheanite kwi andu ma Kirinyaga na uria ndimarutire wira kiheo kiria kinene ndingimahe ni kumarutira wira na kumarepresent kuringana na uria kwagiriire na ninjui ni makoretwo maikina ni wira wakwa na nguthi na mbere kuruta wira uguo tabarira-ini ya ituge tugikungwira mubunge Njeri Maina njitagwo Gathoni wa Jihia.
na tugicokereria timu ya mubira ya Hot Bullet kuma mahiga-ini Kirinyaga kuyukia hotani wa ligi ya gathigiriri. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Twacokereria tukumenyithie iharo-ini na kuo uria maundu maregariura. Timu ya mufira ya Hot Bullet kuma itura-ini ria mahiga-ini Kirinyaga nio iyukitie uhotani wa ligi ya gathigiriri thutha wa kuhura timu ya Sawa FC kuma Kiriko na bao 3-0 gukinyiria half time. Timu ici iraumite na bao 2-0 no timu ya Sawa FC irahota kuhura bao ya penalty kuhetukira muthaki Julius Dego. Timu ya Hot Bullet irahotire kuinukia ngiri 20 uniformu na nginya mibira ikirumirwo ni timu ya Kiriko ire nayo inukitie ngiri 18 uniformu na nginya mibira nayo timu ya Ithatũ ire ni Kamushega United kiinukia ngiri 15 uniformu na mibira. Na riu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuhetukira munini wa governor David Githanda augite kaunti yo ni guthii na mbere na kunyitirira mathako. Iria gikoro na stances cia thaki na changing handu ha go change no turacenjeria ta kuria meciini ene no tore tuthondekero nginya stadi ya gucenjeria na ya nginyagia atongoria guikara yani kimubiro ni ukoretwo gituteithia tondu mathaa mara maingi tukoragwo twikiharo hingo ya mubira ni ukoretwo gituteithia twagawo twina mathaa maingi ma kuhara mubira gukira guthikura kunywa ndawa cia kurebia na akorwo tweka maundu moru nako twakoragwo mathaa mara maingi ni turahota yani ku concentrate na kiharo na mubiro ucio na tuteithia gukorwo ki health akorwo yani kiuma mwiri turakorwo twi sawa na body fitness. So kubetukira ofisi ya ngavana ni tukuthi na mbere tukisupportaga talents inyue anake aya nini mwetikira guthaka mithako eno mwetikira kuhura mivira tondu niguo mundu talent iria yenayo ihote kumuhe kanyamu iki mbeca koguo mutigatikira maundu ma kunyua njohi uguo mwerwo githe mutikurega ne mokweraga kunyua njohi niguo muthake niguo na mithako eno imuhe kindu. Muhotani wa ihenya ria Boston Marathon na Manchester Great Run Helen Obiri ni akinyire bururi-ini kuma bururi wa London kuria arahotire ihenya ria Manchester na Obiri egukorwa agikara kwa ihinda mwira acokererie bururi-ini wa USA kuria arekira mehariririe. Obiri ari na mwihoko wa kwigatira tigiti wa mahenya ma marathon ya Olympics ya muci wa Paris mwaka wa 2024. Obiri akiuga hotani wake mahenya-ini matiganite ni umuhete hinya wa kunyita itemi thiini wa marathon itiganite thiini wa thi. Si kwenda US kwenda kuwakilisha nchi ya US, bado niko Kenya. Ile iko huko ni kutrain some my family wako huko, and you know sometimes ukiwa na family mali una trainia, they give you ample time, hakuna ile stress ya kukuja nyumbani often. So nimekuja kwa muda ambao nimekuja nikiingie kidogo na for training, it's good for training here so that nione ni muda gani vizuri ya kuweza kurudi tena. Kogena kumuikiririe wa kiama kia mahenya nikio Athletics Kenya ruhonge rwa Embu ni Stephen Njeru nyoleti ya buge-ini ya kifururi kuhituki mawatho maruru ma kuhurana unyui wa dawa iria Ghana ni gatagate ga teng'eri bururi-ini akiendekithia aria marinyitikaga na mahithio ta macio mohagwo etajira ya kurigiriria uhuthiri wa dawa ici. Njeru araragia ari university-ini ya Embu hindi ya igongona ria gucagura timu iria karugamirira Embu thiini wa mahenya ma ateng'eri aria mari thi wa miaka 20. Ruto nde tukite ukunwa mavenya ma sub county ni gatuvote gwacagura timu ya ukathie county muri 27. Ni turakenera muno governor wetu Sisiri Mutitumbarire no navota kunyitirira mbeu mbithi thiini wa mavenya na tuvote kunyita gikosi gikiega vamaiva mwena Pithon chief officer na Joan the minister kugo ni turauria ni turakenera muno gwekite na ni turenda gikosi tondu ke vata wake ni kuona Embu yetu ikithie na mbere mavenyari turenda twarikia mweri 27 tuthondeke team ya under 20 iria gakorege train na iria twakoragwa tukimi train free.
Na kuma kuiharo-ini mwiroreri hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inooro thaa ithatũ. Ngatho cia mwanya ni undu wa we wanyitanira na ithuĩ na undu umwe na gutuhe mawoni maku megie mohoro matiganite maria twakorwo tugikurehera muthenya wa umuthi na muno tafarira ya itugi. Na mucoki ndio hindi ria we wona mutongoria waku wonaga umutwarire maundu maria urenda kuhingiria utekwenda kumenya maundu maria akuite kana maria hitukagira na ndumĩrĩri nyingi muno kumana na tafarira ya ituge muthenya wa umuthi mundu witwa Sami K he ari kuria mwana wa Karati na rauga atongoria othe ni makoragwo na miturire iri o ta ithuĩ koguo tukamamukira o uria mari ni mahitukagira moritu ta maria turi namo na muthuri uyu to Jackson Mugai kuma Gatundu South mwena wa Kimunyu onake noguo aroga iguru ria na mwena uyu andu aria ndirona makiuga undu uria wa mahe mwihoko na Jane Jerry ni ati atongoria kana andu ethi mweke wa gutongoria ti rucio riu mweke wa gutongoria ni umuthi na ngigweta amwe ao kuri na mundu uretwo Cyrus Mwigwe kwina mundu uretwo Collins kwina mundu uretwo Karanja Njiri na ngihaha mundu ta Anita Mwago Julius Anita Wamboi na age aige na hamwe nao Esther Wageci wa Shege o ndumwe na Joseph Kahuthu ni gatagati karia maratwirorera tukirikiria Mama Karume ari kure mwena wa Laikipia ni agathio ni karitu wake koikaine ta Kate Chicks na kiarauga ndaumaga mitambo-ini ya Inooro TV kumana na mathaa turero turikiri hau tutinahota gukorwo tukirongoreria ndumĩrĩri ciothe no twacokeria ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitanĩra na ithuĩ tugutiga na tafarira ya wonjoria no thunduri ya no tukumwega tucemanie rucio thĩinĩ wa taũkĩrwo gĩtagwo mũriũki wa mũcoki atuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia ngakwendithĩrio ũtukũ mwega. Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni